Ndakoire mũrata na mũthikĩrĩria wa Rwĩga rwa Ma na Mwathani agocwo. Kahinda kangĩ na kamweke kangĩ Ngai atũhe tũmanĩrie na tũikarane hinya tũkĩrora ũrĩa Ngai egũtũhũthĩra kana ũrĩa Ngai egũtũma tũtuĩke a gũcokererio na kũrĩhĩrio mwaka ũyũ. Na gĩthũngũ tũraiga ũyũ nĩ mwaka witũ wa recovery na restoration. Ũhoro ũcio nĩguo tũrarora. Mũthĩ tũreyũria atĩrĩrĩ, mehia maitũ rĩ, no makanje mũbango wa Ngai na mũtũrĩre witũ? No mabange maũndũ marĩa Ngai atũbangĩire? Tondũ reke ngwĩre, nĩ tũrehoka Ngai mwaka ũyũ nĩ egũtũcokereria, nĩ egũtũrĩhĩria, na nĩ tũkuona hinya wake ũkĩruta wĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. No tondũ tũrĩ andũ-rĩ, nĩ tũgũkora tũkĩhia. Na tũgatiga kũgiana na mehia rĩrĩa tũkonana na Mwathani Jesu ũthiũ kwa ũthiũ. Rĩu kahinda-inĩ gaka tũratwarana na Ngai tondũ no tũrĩhia-rĩ, tũreyũria atĩrĩrĩ, mũbango wa Ngai wĩgiĩ mũtũrĩre witũ-rĩ, nĩ ũgũtharara? Kana ũtuĩke ndũkũhinga nĩ ũndũ wa waganu kana mahĩtia maitũ? Reke njokie njuge aca. Mehia matikanjaga mũbango wa Ngai wĩgiĩ mĩtũrĩre itũ, na makĩria angĩkorwo no tũgĩe na ngoro ya kwĩrira, ya gũcokerera Ngai, tũmwĩre nĩ twĩhĩtie, maũndũ marĩa twĩkĩte ti mega, Mwathani tuohere. Na Roho wa Ngai, tondũ Ngai ena mũbango na mĩtũrĩre itũ, arutaga wĩra thĩinĩ witũ nĩgetha tũthiĩ kwĩ Ngai tũhere, nĩgetha mũbango wake igũrũ rĩgiĩ mĩtũrĩre itũ ũtuĩke wa kũhinga. Ira nĩ tũronire Jakubu akĩgwa magerio-inĩ. Aragwa magerio-inĩ atĩa? Ũyũ nĩ nyina, nĩ aramũringĩrĩria mathiĩ mahenie ithe nĩgetha moe kĩraheo kĩrathimo kĩa ũrigithathi kĩa Esau. Nyina nĩ aramenya Ngai nĩ augĩte na akaiga atĩ ũrĩa mũkũrũ agatungatĩra ũrĩa mũnini. Ũhoro ũcio nĩ aũĩ mũno. Na to ũguo, Ngai nĩ ahete Jakubu kĩonereria atĩ ũndũ ũcio nĩ ũkũhinga rĩrĩa mũrũ wa nyina okĩte e mũhũtu mũno na akĩmwenderia ũrigithathi. Na maandĩko magatwĩra Esau akĩnyarara ũrigithathi wake na akĩũnengere Jakubu. Ũguo rĩ, nĩ aramenya Ngai nĩ aramũtongoria. Na to nginya rĩrĩa Ngai aragũtongoria ũhũthĩre njĩra cia ũmũndũ ĩ nĩgetha ũhingie maũndũ marĩa Ngai akwĩrĩire. Andũ manakinya handũ nĩ ũramenya ti itherũ Ngai nĩ arenda gũkũrathima, no ũkona atĩrĩrĩ, ta wetereire mũno, ndũkĩreke hakane nĩgetha nyone wĩra ũcio, ndũkĩreke compromise nĩgetha hihi heo position ĩyo. Andũ maga compromise na njĩra nyingĩ mũno. Nĩ ũgũkĩona position ĩyo ĩ, nĩ ũkona wĩra ũcio ĩ, no no wage kwaga gũtuĩka kĩrathimo tondũ ndũnehoka Ngai akũrũĩrĩre kana agũteithĩrĩrie. Ũmũthĩ Jakubu ararũgama e ika mbere ya ithe amũhenie, amwĩre niĩ nĩ niĩ Esau, na nĩ aramenya nĩwe Jakubu. Ithe amwĩre ndĩrakĩigua mũgambo ũcio ti wa Esau nĩ wa nĩ wa Jakubu, agĩthiĩ na mbere kũmũhenia. Ũguo ũmũthĩ Jakubu aroya responsibility ya mahĩtia make, ndangĩgwatia nyina. Nyina ndarĩ haha, nĩ Jakubu e wika. Arera ithe aca nĩ niĩ Esau, na akĩoya kĩrathimo. Na tondũ kĩrathimo kĩarĩ o gĩa kerĩ, Ngai nĩ etĩkĩririe kĩrathimo kĩmũkinyĩre. No nake nĩ ũndũ wa gĩko gĩkĩ eka, nĩ ekũrĩha mĩaka nĩ ekũrĩha, ekũruta wĩra mĩaka 20 agĩkanona mũtumia ĩĩ kana one kĩndũ. Nĩ tondũ wa kĩ? Ahũthĩra njĩra cia ũmũndũ kũhingia muoroto wa Ngai wĩgiĩ mũtũrĩre wake. Maandĩko maratwĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 27 mũraini wa 32. Nake ithe Isaaka akĩmũũria atĩrĩrĩ, Wee nĩwe ũ? Nake akĩmũcokeria atĩrĩ, Nĩ niĩ Esau, mũrũ waku wa irigithathi. Isaaka agĩkĩinaina mũno akĩũria atĩrĩrĩ, Nũ ũcio ũngĩ ũkũguĩmĩte na ndehere nyama ndacirĩa o ro rĩu ũtanoka na ndamũrathima? Na ti-itherũ nĩ mũrathime. Kĩrathimo no gĩakinyĩire Jakubu. Isaka nĩ aramenya Ngai etĩkĩria ũndũ ũyũ ũhanĩke ena gĩtũmi. Ndangiugũkwo kĩrathimo kĩu nĩ amũrathimire. Kĩrathimo kĩrĩa Ngai akũrathimĩte my brother na my sister ndũngĩkĩ escape no no gĩgakinyanĩra. No reke ngwĩre consequences cia mahĩtia maku, cia mehia maku, cia shortcut ciaku, cia kwaga gweterera Ngai na kwaga kũmwĩhoka no igagũkinyĩra. Jakubu Ũkahenio na mũtumia ũngĩ ũrutĩte wĩra mĩaka 7 nĩgetha ũheo ũmwe. Reke ngwĩre ũkahenio hakuhĩ maita 10 nĩ Labani nĩ ũndũ wa kũhenia thoguo. Icio nĩ consequences ciakorire ũ? Ciakorire Jakubu nĩ ũndũ wa kũgeria kũhũthĩra njĩra cia ũmũndũ kũhingia mĩbango ya Ngai. Andũ na gĩthũngũ maugaga atĩrĩrĩ, the end justifies the means. Macio nĩ maheni ma ngoma. Reke ngwĩre kũrĩ Ngai witũ, ũrĩa ũkuona ũndũ mũna nĩ ũkoragwo wĩ na bata ta ũrĩa ũndũ ũcio wawona. Ũguo reke twĩhoke Ngai, reke tũmweterere, reke tũcũthĩrĩrie Ngai, na ũhotani wake nĩ ũkuonekana thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Ngai akũrathime. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho Ithe wa Mwathani witũ Jesu nĩ gũtwarĩria na gũtumĩria kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, na watwĩra atĩ the end does not justify the mean. Nĩ wega tũkwĩhoke nĩgetha maumĩrĩro maũndũ marĩa tũrakwĩhoka tũhũthĩre njĩra ĩrĩa ciagĩrĩire tũtuĩke a kũmona. Jakubu ndahũthĩrire njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na nĩ akinyire handũ ha kũnyarirĩka nĩ ũndũ wa waganu wake. Gĩtũteithie Mwathani tũtigatuĩke andũ a gwetha shortcut thĩinĩ wa maũndũ marĩa tũrakwĩhokera, no tweterere timing yaku, tondũ mbara ciaku irĩwagwo na njĩra yaku na maũndũ marĩa ũtwĩrĩire mekũhinga na njĩra yaku. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na gwĩka wega. Ndacokia ngatho na ndakena mũno nĩ ũndũ waku kũnyitanĩra hamwe naniĩ. Thengi nĩ ũndũ wa time yaku na nĩ thengi nĩ ũndũ wa gũshare message na gũtuĩka kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũngĩ. Ririkana, wĩhia ndũngĩkanja mũbango wa Ngai na mĩtũrĩre itũ, na maũndũ marĩa Ngai atwĩrĩire no nginya matuĩke ma kũhinga na njĩra cia ũngai. Ngai agwĩke wega. Asante sana. Rathimwo.